Mwiroreri wa metha ya Kagoni uri mwega njitagwo Monica Kagoni ngikunyita ugeni haha mitambo-ini na ngigucokeria ngatho ni guthii na mbere na guturumirira na gutwenda na gutucagura. Why are you single? Niyo tabarĩra ĩrĩa tũrakũrehera mũthenya wa umuthi na tunyitĩte ugeni mutumia ũmwe wĩtagwo Rose Wangeci Mathenge na tũrĩ gũkũ metha tũmĩarĩte thĩinĩ wa county ya Nyeri kama kawaida tũrĩ mũkawa-inĩ wa Highlands Resort gũkũ mwena wa Nyeri. Nĩngwĩraga this is one of the most beautiful places on earth na nĩngũririkanagia kaingĩ na kaingĩ kana nĩwona haha tũikarĩte ũguo, imagine mũikarĩte haha ũguo rĩngĩ na mwendwa waku kana mũrata waku kana your family kana muri girlfriends kana boys club kana we na mũciari waku mũnyuĩre gacai haha ũguo mũteretange mwakĩirio mwaki haha ũguo hena fireplace mũteretange ũguo mwarĩkia ranji yakinya-rĩ muthie haria dining-inĩ muheo tũirio twa mĩthemba ĩrĩa mũkwenda kũrugĩrwo mwarĩkia ũguo mume nja gũkũ nja mwĩonere kũndũ gũthaka mahũa ma kila aina kũndũ kwega. The views we haha nĩ ũrona Nyeri Hills, nĩ ũrona nginyagia Mount Kenya, the views are very good. And then gwakinya nĩ ihinda rĩa gũkoma-rĩ, they have very executive rooms toguo ũrona mbica-inĩ ciaku, nĩ handũ he gũkoma na kwĩna heho mena system itaronete mbere ĩyo ya no warm gĩtanda. Imagine kwĩna heho gĩtanda gĩaku nĩ gĩgũtuĩka warmed, not with a hot water bottle, no. Nĩũrona mbica-inĩ ciaku gĩtanda kĩrĩa kĩrĩ socket-inĩ gĩkagĩa na ũrugarĩ. Imagine this is Highlands Resort gũkũ mwena wa Nyeri na ngwĩraga it is one of the most beautiful places on earth na nĩkuo twambĩte hema nĩ ũndũ wa bookings. Namba yao nĩngwandĩkĩire haha screen-inĩ yaku. Now, turanyita ugeni mundu gwitwo Rose Wangeci. Rose Wangeci is a single mother wa twana tũtatũ na ũndũ ũrĩa ũrangenia nĩ atĩ Rose nĩ ahotete kũingĩria mwana wake secondary na mwana ũcio wake nĩ kũrĩkĩrĩria ararĩkĩrĩria form 4 na wĩra hihi ũngĩona tarĩ wĩra ũtarĩ na ũguni, wĩra wa kwendia mutumba, nĩ agũtwĩra nĩ mutumba ũrĩkũ, iratũ na nguo ingĩ akoragwo akĩendia na ndarĩ nduka yake ya kwenderia, no endagĩria street-inĩ, arĩte barabara-inĩ na wĩra ũcio nĩguo mũhotithĩtie gũthomithia mwana wake nginyagia form 4 na no gũthiĩ nginyagia gũthoma na mbere university. Nena twana tũngĩ twĩrĩ thutha ũcio na tũkĩaria nake anjĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩa weĩtĩkĩra hau nĩho Ngai atumaga njĩra. Nĩtũkũnyita Rose ugeni rĩrĩa oroho ngathiĩ na mbere na gũkũririkania atĩ no tũrabanga thabarĩ ĩrĩa ya gũthiĩ China na Bountiful Safaris kwambĩrĩria tarĩki 16 nginyagia tarĩki 26, 16th to 26th of October nĩguo tũgathiĩ China, 10 days in China na tũgakorwo tũgĩthiĩ na one major intention, kumenya maũndũ megiĩ biacara. Nĩ njũĩ we wĩ mũhũri wa biacara kana wĩ mũruti wĩra wandĩkĩtwo handũ no nĩ wendaga kũgĩa na side hustle kana nĩ ũrenda kwambĩrĩria biacara. This trip is for you na tũrathiĩ kũrĩa China nĩgetha wĩigĩre na mweke wa kũingĩra thĩinĩ wa kĩgomano kĩrĩa kĩnene mũno thĩinĩ wa thĩ gĩa Canton Fair, harĩa ũkũgĩa na mweke wa gũcemania na manufacturers, suppliers, exporters, other businessmen like you, andũ a gũship, logistic companies, icio ciothe nĩ ũgacemania nao na of course wĩonere indo iria cithondekagĩrwo China. No ũhote ku assess quality ya indo icio, no ũhote gwĩtia kĩndũ custom made. Tarĩu rĩngĩ nĩ wendagia kĩ, let's say water bottles na Monica akwĩrĩte niĩ ngwenda yakwa yandĩkwo metha ya Kagoni, nĩ ũgũthondekerwo na ĩtuĩke custom made yandĩkĩtwo metha ya Kagoni. Yani there is so much to experience in China, nĩkĩo itarenda gũgũtiga thutha. Tũthiĩ nawe wĩigĩre na mweke ũcio and of course create a rapport. Rĩu ndũgabatara gũthiĩ rĩngĩ China na ihenya tondũ nĩ ũgakorwo create rapport na andũ a gũkwenderia indo, andũ a gũgũcipĩra, we no indo ũrĩondaga ũkareherwo gũkũ bũrũri-inĩ. So it's very important that we invest in this trip mwĩroreri na nĩ tũrakũhe mweke wa kulipa polepole. Tũgathiĩ October, so wĩna mweri ũyũ wa July na mweri wa August kũrĩha kahora kahora, but cha muhimu ni ũbook thaa ici nĩgetha visa yaku yambĩrĩrie gũtuĩka processed
tutikanakinye handu ningi wirwo mahinda ma go process visa ni mathirite. Turatwarwo ni kambuni yetagwo Bountiful Safaris na namba yao ni ngwandikire haha screen-ini na post eno ni rakuonia marihi. And remember, our services are premium. Tugutwara mukawa premium, uguthie na ndege ya Emirates, tugakutwara tugakuhe transfers cia kuma airport to the hotel, from the hotel to Canton Fair, from the hotel to nitugathie market igiri for Shan market and Shenzhen market nigetha wiyonere kuria indo itiganite ciumaga thiini wa bururi ucio wa China. So bill ino kana package ino ngwandikire haha uguo irakitira maundu macio mothe. Remember, it is a premium service. So hurira Bountiful Safaris ni ngwandikire namba yao hau screen-ini. Riu njitekeria nyite ugeni mundu gwitwo Rose Mathenge. Karibu sana Rose. Thank you. Na thengio ni guka metha-ini. Thank you. Uciaritwo guku Nyeri kana kwanyu ni Murang'a kana kwanyu ni guku Nyeri? Nyeriku. Mwena witagwo wa Gicira. Gicira. Kuu no njui kweri. Muthinga sendia Mukurweini, Kagumo College. Yes. Ya Poshini. Hau ni ndona. Mwena Kagumo. Yeah. Ni ugakurirwo guku? Guku. Yeah. Ugathomera guku? Guku ngina secondary. Hapo inaitwa Gaki Secondary. Yeah. Haya, ni wajira uciaritwo thiini wa muci wina baba mami na ciana ingi? Na ciaritwo turi atano no umwe ndari ho. Pole. Unini-ini waku ri niki uririkanaga muno kigie kwanyu? Tuge tuli anini tumelewa, lakini ikakuja challenges ya mashinda. Tukapata baba wamesha na mama yangu. Wina ta miaka igana uguo? Kituge 19 years. 19 years. Ni warikirie guthoma secondary? Aca. Niki? Kituge mathina maria mari gwitu ri ni matumaga kaingi nyingatune school fees. Ndiona riu ati no thie gucera kwa rata. Ni hendu akorire ni ndarituha kaka first born gakwa. Kina 19 years. Reke tuthie kahora Rose. Reke tuthie kahora Rose. 19 years wagianda. Ni ndugu wa we form 3. Ni ngithi form 3, hindi ndaigira form 3. Yeah. Yau mwana na atia na mwanake uyu twerethere kaundu. Twari urata atiriri. Urandu mathiaga cukuru magacemania games. Hau no twamenyeri na mwanake ucio. At different school na ndai cukuru imwe. Mutiari thukuru? Aca. But we are in the same class. Yeah, urandu mathiaga mathako, music festival. Tukapatana but ni wa gicagi gitu kia murimo. Inye mwe murimo uyu? Nyina ke murimo uyu. Na athomera thukuru tofauti? Na nto iweki. But different school. Yeah. So wathomagira ndi? Ndi ilikuwa ndi. Okay. Haya, waigatwo thukuru ri ugathie atia? Naigatwo cukuru ni ngathie kuri murata ucio mwanake uyu. Onake kituge nake ona kwona ugu mahituka tondu nake kaingi ni ngatagwo. Ya udathi akorwo kani ngatirwo we saingine nampata hayuko kweli mugicemania nake gacoka ngoya maguru no thi cukuru kuri athomaga kumwetha uko niki kai waiguaga atia hindi yo tataririe eke tuge no andu mari youth-ini. Yeah. Waiguaga no we urenda kuona? Kuona just that. Na riu wathie kwao muciri aciari ake nimekumenya kwi muhiki ukire kitu? Matepete kumenya but mamu wao ni ukire kumenya ndeka ya mwisho. Twikarite about mieri 6 uguo akamenya kwi mundu racira ku. Na akiuria mwana kiucio mwitu ni wakwa kimweni wa Kiriti itugwetagwo Kiriti. Uguthie na uniform? Tikituge ni mundu athia na uniform na gwakinya gata weekend. Ndarikia tumaria twa muciĩ guo ri mama matire kuonga ora ngathi gatiga twa tungi tutu tunini. Kwa mwanake uyu? Ni kwa mwanake uyu. Wow. So handu ha waigatwo thukuru uinuke muciĩ yaga kumwira kana ingatirwo iyo nake kana ingatirwo mutindanie? Tutindanie. Tona ndainuka muciĩ ndi gukora mama na dad. Ni ndi kumakora ni mathia ni mokaga biashara guku town. Riu hwaini mari uriinuka ta umire thukuru? Ta mundu umire cukuru akuite bagi na akainuka kawaida. Tonda turajira baba ni ndirero ndihirwo fithi akaja ntukuriha no tukuriha ni ndaturarugo na ru hatu hoika cukuru ndingehitha ri
toko hindi hakinya mundu akathoma kero ndurihite cukuru ukehitha rungu aroka ugeterera ruo wetwo horo wa ndurihite ri mwalimu ciathi ugacoka kirathi angiona ni ndiranoga muno niho ndambirie kuona ruthiage kwa mwanake ucio na riu wathi mugutinda mugikata ketuge no just a fun no ndacoki tukimiti one day onake uria ndoru macemanagia ketuge ndiarituhire hindi iyo ria keri ndacokire gwake ri ni ndekorire ndarituha ni wagianda ndagienda form 3 we form 3 yeah kwi mundu kinyitie miaka mwina miaka igana hindu waina 18 ndarigite hani nginya 19 ni tonda ndacirio ni guthoma wamenya atia wina nda niru ni ma symptom na mundu aiguaga gutahika ya ukaigua utikindu urenda tondu ndokire ngira mama uria ndiraigua kindwara ka health center kari hau nirio ndi muritu no ndamenya ndi muritu ni first reaction ya mamu wanyu gituge mama ni ambire kugia stress tondu arigirwo ru akwambiririe na kuni ndarituha na ni hindi thite form 3 ona akwira baba itu atia hari na undu muritu twikarire hakuhi mweni mugima baba atowe muriga guria mukumwira iyo tukumwira ngamwa ndaigatirwo cukuru ngina kundu iterete andu a cukuru mokete kundu ora andu maga makarore student wao ni murwaru andu mahobithanagia ni mahobete ngina magoka to parecire we murwaru ni macire ni kurwara no mwitu mwenderire ya nikamwambia ni ndina ball hata mkikuja huku mimi sirudi shule ngo ndamwirire kijira kai ni andu mauga ni kurwara mimi mikai mwa ni kurwara but sirudi mwanake ni ukumwira mwanake ndamwirire na akihana ta tukanirwo muno wokirire ugithio kimwira kana kimwira gai no mende muritu akijira gai ati unasema nini nikijira unigweka ati una shida shukuru ni na wewe uko shule kamwambia hakuna kitu akija si utoe kamwambia siwezi toa niho mwanake ndeka ikaria ngigua wiki mwe ndaroneka kwao alipotea kaenda na Rombe onake ni ora ni athi ni ukuthi wire mamu wao kana nilikuja nikakaa nilikaa 1 month nikaenda sasa kumtafuta ngirigwo niki atokaga kundora na nioka kundora ngithi kurwagiro ni nyina aya ona nui na sameni arorire ndari guku ngimwira mamu nui ni ndi muritu kije ni ndetu cidio tondu macini maundu manyu na ndatwirite njirite mwana kio atiriri abe ariki guthoma atie guthaka na maundu mairitu negore nyina njirire kije ni ndio ngimwe kwenda njikete mamu na umedidira my dad ni akurehe thina kije ciini maundu manyu na ninyi muramenya gora mureka ati ya uno mama wa wajirire na hindi samini orire nathi ni agacoka coke hapana hakurudi imagine hakurudi tondu sai mtoto wangu alikuwa aracokire mwana wake form 2 ndio ndamonire nirio wamoni ndio ndamonire mekero kuma ririo orire mwena 18 years ya nirio aracokire mwana ucio acokire thurugo tiriri ati ndakwandika mukunjiri sister yake arutaga jenuru na ni ajuwi riu no kakangurira tondendagia magoti ndio na ma jeans tatareke turengei ni tukinye hau nigetha tutigatuike confused so saminio wagia nda saminio ora nora pi ni eventually ni ukwira baba wanyu baba ni ukamenya ndeka mwisho na rehe thina muno na gwagina kundu kundaga ciaru ni arakara muno ndekwenda guciarwo niguo ugire ndakwenda guciarwo aiko githomo giakwa hau niho ndagikinyia mama kimwira gutindu kuguthi na mbere uguo no gugwitikirwo ni agugwitikira kana guguthi atia reke tuge no maikanagia na mama reka mwisho tonda kana kau ndakageririo ku muci ndagira ku muci ri nigetha tume ku ri utuku cio ni agurire mama my mom kundu ngina ndathire kumugiriria ni ndahetwo mwana ucio na CS ni ndagiririe mama ngira mama ukuruti wika tondu ndeka mucio no tukuragwo reke tuge ni twikarire 1 week no ndeka mucio na coke gutumithia na nja inyuothe we na mwana na mami witu we kugia nda ni acangira hari ni arehe maundu maingi mucie na no maikanagia iguru na kwana tumathina 1 2 3 ni harehire thina muingi muno ngina kundu gwakinyire ndu tugukinya kuma ngina gicagi tondu hari handu riu toka kawira na mamu guku town
atukĩrĩrwo akerwo nĩwe ũnyonetie maũndũ macio twatũkĩo tũkĩinũka hwainĩ twacoka hwainĩ kũu kũhũraga ũmaraya ũguo nĩguo kwahanaga gwitũ nginya mũkiuma mũgĩũka gũkũ town mũkombore tũkombore tondũ ndikana twakomborire gacingo twokire gũkoma thĩ we mwana na mama na mamu na kabratha kangĩ gaitũ karĩ kanini gacita kaka kangĩ karĩ boarding mami nagatwarĩte boarding nĩ agiginya agatwara boarding karĩ grade 6 yeah rĩu mwambĩrĩrie maica Nyeri town twambĩrĩrie maica town gũkoma thĩ nginya kũndũ mamu rĩu ndukere marĩ na maidadi rĩ igikinya mwene niendia tondũ mamu no matigana na baba mama agĩthiĩ kwandĩkwo mwana athiĩ kwandĩkwo haha koko hau niho wathomithio twana tũtũ tumite thutha rĩu tũtũ twĩrĩ my sister na my brother ni na niĩ no andũ na kana gakwa ndĩrarera ni ndathire ha my auntie no wanyendekire kwendia endagia nguo hau niho ndambia kũrera kana gakwa na hau no tokĩte gũcemania na mũndũ oka kũhikia nĩ wacoka kũhika rĩngĩ ndacoka kũhika tu ũkĩendia nduka-inĩ ya tata wanyu ya nguo mũndũ ũyũ nĩ gũka okaga agakũgeithia kana mwamenyana atĩa okaga harĩa twarĩ nduka-inĩ na nĩ agũraga mũno twendagia nduka yarĩ nginya thigara nĩ agũraga thigara akoragwo handũ mũkawa-inĩ koguo nĩ akĩra tũkaria nake wona ya nduka yake hingirwo rĩ nĩ orĩrĩirie ndathi na kwakĩrwo ndathi kwendia nduka ya my auntie yari kwa Kamũkũnji o taũni ino Nairobi ai ni Nyeri tu Kamũkũnji Nyeri Kamũkũnji Nyeri na maiko naitwo Kamũkũnji rĩu nĩ twendagia hau ha my auntie nĩ anyandĩkĩte tukahacũngo nĩ mwana kĩrĩa ndĩronera mwana nĩ twĩkaga na mamu mwanake nĩ arĩ wĩra andĩkĩtwo handũ wĩra andĩkĩtwo koko nĩ kwandĩkĩtwo wa gũthambia macuba na my brother no karathoma na my sister no karathoma no ndona mũndũ ũcio akĩnjania kũhikia hĩndĩ ĩno mũraikara nayo mamu nĩ mwathama gacingo rĩu gacingo nĩ twathama twathiĩ ka one bedroom karĩ hau kadogo maica no marathiĩ mambatĩte kidogo no mamu nĩ onire wĩra reke tuge ndonire na ndigũikara kwa mamu rĩngĩ ona ni no hike to nĩ arakwarĩria wega nĩ aranjĩrĩria wega nĩ aracitoku wega ya kũnjoera kana gakwa gũtirĩ ũndũ aregete tondũ ndirikanaga njoire kena mwaka na mĩeri 8 ya kairitu kau nĩguo akuoya nĩrĩa njoya twaikarania ona kũrĩa ndathiĩ kũndũ nginya ũtangĩtĩkia mũndũ no ahike ikare kĩtuge warĩ o utumumu ya tondũ wathiĩ kũndũ kũhana atĩa ai tiga we mutimia ndũngĩtĩkia kĩtuge karĩ gacingo aikara maica fani akicoka akĩnjĩra nĩ tũkũgũra indo nĩtwacoke tũkĩgũra indo ndeka mũico tũkĩgũra rĩu gĩtanda na gĩtĩ tũkĩona wa gũikara thĩ mũthenya wa mbere waingĩra rĩ kwahanaga atĩa ndakora gatanda karĩ hau ũguo na ndũngĩtĩkia matithi no ĩkomerwo ati kĩtuge nĩtwamĩkaga ũguo Fred ndeka mũico yũka rĩu tuge nĩtũkũhikania nĩrĩa njĩrire we ati arĩ na kĩtuge arĩ na mũciĩ mũtumia wake nĩ wathire na indo ciake nĩguo ambire kũnjĩra tondũ rĩu anjĩrire we theci nĩ na gĩtanda gĩkĩ na njĩko ndambirie maica kũndũ tahatana na mũhu ati nĩkuo twambĩrĩria maica ĩni ndĩakĩrutĩte wĩra ha my auntie kĩtuge ndakĩmũhumbire njaga ngĩgũra tũindo tũiganona twa nyũmba na tũgĩthama kanyũmba kau we wĩra hĩndĩ ĩyo kĩtuge ararutwo mũkawa-inĩ andũ mathiaga mũkawa-inĩ arugaga capo mwambĩrĩria maica twambĩrĩria maica rĩu kumania hau nĩ wera mamu wanyu nĩ wahika mamu ndetĩkĩrire tondũ nĩ arehire thĩna mũno tondũ nĩonaga mũndũ ũcio akĩnjĩra wahikĩra mũndũ ũcio ũnyuaga nginya thigara na ndaiguire anyuaga nginya mbakĩ ngĩmwĩra mamu nĩ ndiũĩ na tondũ ndĩrona maũndũ macio nĩ njũĩ nĩ anyuaga thigara no ndĩkana nĩ anyuaga indo ici ingĩ nĩ tondũ ndona nowe tũngĩkarania nake na tondũ nĩ anjĩtĩkĩra na kana gakwa rĩ reke thiĩ ngahike na tũgĩtuĩka ta rĩu ta mũciĩ nĩ egũka kwanyu auge nĩ ndoya Rose aca nĩ inyuĩ mweĩra na mũikarania nĩ twĩra tũikarania tondũ nĩ ndahe mamu mũrigo no na ciana ingĩ ararera ngiuga kaba kũhika maica maguo mahana atĩa maya ma kĩhiko gĩkĩ ma kĩhiko reke tuge maica ma mbere marĩ megega tondũ nĩ ndathiaga gũthiũrũrũkia nguo nake agathiĩ mũkawa-inĩ ũcio mwaka wa mbere arĩ sawa na wa kerĩ ũgĩũka wa gatatũ rĩ niho mũndũ ambirie gũcenjia agĩka atĩa ũkona mũndũ ũcio ndenda kũruta wĩra arakuoni we nĩ ũbatiĩ gwĩka maũndũ mothe nginya rentio no ũbatiĩ kũrĩha kaĩ twaka nĩ gakinyire kũingĩra nasarĩ gaka gaku ka mbere gaka ka mbere nĩ ndĩragĩa kana kangĩ gaka ka mbere gakinye gũthiĩ nasarĩ reke tuge nĩ akaingĩririe nasarĩ mwaka wa mbere
first term second term kuma third term kaingira baby class ri niho ndonire nyambi kwa kuriha bithi ngiuga no thirukagie nguo ile ndai nacio ngona no njige gatati handu ka magana meri nigetha hote kuriha school fees ya kana kau nursery ngiona he nginya murigo wa nyumba no ahe na ndori ne bia guka gwitia mbeca kundu ataretagia mbeca ngiona mweri wa mbere ni weigirira na wa keri ngimuria Ngai nduru ari ha nyumba kije tukanjurie one gwajirire no ndambire kumenya he anga no ndihe nyumba tutikae kurutwo na nja ngiambia kumuhithirira ndarihaga nyumba ngariha cukuru na ngagura irio so neta we single ya njoke hiko-ini no wina muthuri nyumba no niguo mwaka wa mbere wari mwega wa keri ugiuka wa keri na nuthu ri ni wacenjeire na riu ri arauga araga kuriha niki reke tuge mundu ucio aingirite maundu-ini ma njohi na makunywa mbaki arabu ni anjira kuriha andu atiandikitwo wira hwaini uma mukawari akaumira hwaini atakarorera mundu kirabu akamurarithia na tikirabu ararithia mundu koguo arathi kundu kungi aina kundu kungi aina kundu kungi arathi acoka agoka kiroko ati ya agoka rucini ni ukuhurwo woria kiri ni kuhurwo haro tahana haro tondu ni ndirikanaga hari ndiokire kiroko ngimuria umaku no kuhura hurire ruhi tondu wa muria tondu ndamuria na akijira ndukana njuri kiurita kiu tondu nyumaira kundu ngurarithitie kundu ngurihagwo mbeca ngimara no agent ni ada mbeca ciake kijira ndi horo wa agent mundu gwanjirira na kiuma wira aya auga mbeca ndarihitwo tutere ari hwaini tutwete hwaini ucio kinyeri ona ndwakinyanire hwaini ucio no antu athituthite uguo miaka no irathie o ndimuhithagirira tondu mami ni anjuragia kai ndirona wange citari uraginya na mucio ngamwira aca mami gicohi ni ndeithagia ndagwo gicohi ni ndamuhithagirira na twathia ngina kwao twathia hindi ya thiku njuku twathia kwao na nini gwika shopping no ndiramuhithirira mundu uyu turi okihiko no ndiramuhithirira no ndirariha nyumba ngiona it is too much hawa rutaga mukawa ri mutumia ucio ni aheire gibanda hau niho ndaingirie gibanda-ini ngitia guthiururukia ni aheire gibanda arau hapa kunaitwa St Mary's ngingiraga kurubu ndaingirire ngihota kugiraga stock Isiri ngiambirie horo wa nguo cia Isiri nikaendea nguo mpya hau niho ndambirie ngiona maisha ni mambia gukira ukahora no ndirahithirira mundu uyu twikinya kihiko-ini kia na miaka 7 twithi mwaka wa 8 ri niho ndarituhire niho ndagire ga second born ndarituhari ndari gibanda-ini kiu wiendeire kitujo hani njoke thutha hanini itarituhite ri ndio hau St Mary ri kituge ndendagia mundu ni ona hesi mundu ni anathukuma wega na maisha no maracenjia kundu ndagurire ngina ndirwo kona maisha ma mutumia no maracenjia niko muhithire ndamuhithirira upio muthenya umwe kuri kiroko ri ona mutumia akona mbeca gibeti ndikanda ina ngiri 3 na maneberi ma 50 mundu ucio tauga oya mbeca icio ciaku ciothe kuma kibeti oya ciothe ngine ngo gitigicia iria ati oya ciothe Ngai ngiuria atiriri kai mbeca ndirai nacio hwai na nuri nyumba ino tigo nie na twana tutu twakwa na kana toria gitaga ndeno yake ya keri kana gaka gakwa na kari na thari ngimuria Ngai no woire mbeca ciakwa na meta ithwa ibo ithwa kana gaka ithwa ibo no woire mbeca ciakwa kinjira u kimuria no mano woe mbeca kibeti-ini no la kabo ego gitigire cia iria ni mundu ahuri to ndirikanaga no wadutire yego riri ati ni ali nto aimena muthenya ucio oya kumuria mbeca no wadutire yego ngina kundu aduta igego ri ndahurire baba thimu agiuka ebu karibu atandike baba yangu ati akira baba ni afakimwira ni ona ruracio rwaku ndikarwenda wina masaji sino utembeca cia nyina wa mbui gibeti egutika bogi gitigire cia iria auga gaca ndaramenya uria arauga ona ndauma na mbeca ngimwira baba ndirarigwa ndirauga ndai na mbeca na ndiraziti ngina ngihinga na mbeca cirari gibeti-ini na kindu kiria tigire gibeti-ini no gibande to ndai na gibande ha akijira shati woete mbeca icio hakuhikirie atandike baba abakimwe rwacio akenda kwenda ngina kundu mami anjirire mundu angirutwo mundu ni yego ri mundu athia ngina kumustanga ni ndiamustangire ndiamutwarire borithi no mamu na insistataga muno ndimutware borithi ndimustange ni andutire igego sikumpeleka
baba ngimwira guti kundu guthi tondu ni muci wakwa reke nyumiririe ni kaega ni kunjia mabangu na kaenda na katwasha agigutigo kuu kuu ngimwe ndigũthiĩ ndamwe ndigũthiĩ nuga ndamwe ndigũthiĩ na ngĩikara kuu gĩtuge nĩtwaikarire mweri wa mbere wa kerĩ haha nĩho ndĩrakinyia mĩaka 8 kĩhiko-inĩ nĩho ndoka ndaritũha second born wiyendeire niwe watua itua rĩu nĩndatua itua rĩu no ngĩe kana reke tuge ndagĩa ndeo rĩ nĩndarwarire ora mundu arwaga ni undu wa no kuri ndu marituhaga makarwara yambia gukoma wodi gwikirwo mai sikazi iko tu pale kwa ile kibanda tauga muthuri uthi kwendia wira ucio ati tauga kwenderia maneiba nguo ciakwa takumahe na ndami wi thibitari ati mutumia ni arwaria uko ndaracoka nduracokora thiku Ngai ameuza maguo na endie ngina ndami ginya ndami cia endagia kuheana na riu wera mutimia mwene mukawa hita gibanda atiriri ha ndigũcoka oe gibanda giake ni ndarwarire ndaigua ni endirie wira wakwa ngirwa makiria ngithie gwitu nego ndicoka cirio gwakwa ni ndwarire ndakoma wodi kayo tukena mam ndigokire kwa mam ekana mam to ni ndarwara ni ndokire ngikana mam Edadi ndo ciakwa ndu ndahana ta mundu warwara pio wage depression ndure stoko tira kitu na ndure mbeca ningomire no ye mundu kwa igire ungekwa igire ka account gaku Ngai ebu ni kwambie mimi nilipatwa na stress ndari ya America meri 8 ngire mufiu ni wekondo na ngire mufiu na nikarudi wodi tena hedi ori okwa mamu ni kwa mamu riu mundu ri niona riu ne ndendia we onaga ngianyitire mbeca ugu ndangiathire wira arona rucinde batie gukorwo athiite handu tondu na mbeca riu mbeca ciendirie ri akurudi kazi yo mutu alikaa maisha hivyo no kuria mbeca iria endirie nyumba ciene ndarariha ati agent kuja aenda mbeca cia renti no igwa riu ndeka mucokire atia indo cia nyumba ni ciendirie iria ciothe wagurite ciothe sote akiendia nigetha ati ahote kuhota kuma guku athie gethaira kundu kungi magia na agent fiu ati tondu agent yoka akona gutire mundu na utenda ora kuhingitwo ri no ari kuo no unaona hakuna mtu mieri taigana tetatu ngitwiria mweri wa kana ni agent yokire ri amoka ruku riu ni tukurutura nja itirwa ruturiro na nja na indo ciothe omya kwina nguo citu na indo iria ciakire kuo utwihoria akiutirwo auto na nja agent yake ya iri ciatigaria kiendia itia ndehere nguo gwitu nduro wagurite gutire na indo mutimia ciri muritu rareherwo nguo ona ki gutire ngina ite hakuna nginya ite ni endirie hakuna mimi nilikuwa nimemfisha kabisa mundu ahitha mundu kihiko-ini nigwa na ndutire igego na ndagia mwana sofa ni okane aturehera nguo gwitu anjira te Ngai ni ndona ira kundu kuraihu ndacire ndimurehere nguo mutikara cia gwikira but ndawakujia ngimuria nyumba kijenda tiga ndahingai ndera ni bandoragire ni kuririria uroria indo nyumba ni atiga hingana aruturirwo ni agent na indo imwendia Kai ni ndani mundu warwara na ngiru ni honderire mamu ngimwira ndeto icio ciothe kijana ni wahithagira mundu ucio ngimwira cia mamu riu no nginyo hithire kihiko giaku we mutimia mundu utaga njaga ya kihiko giake hama kijahe kuri kombe nginyuira giko kirigiri thina nyakirehire nguo gwitu he nwakinya kugia kana na kaga second born nigwa thikusha kugia mwana mutimia kinye kuheo mwana ndakiheirwo kana gakahi oni o mutimia uyu ni ngigeta baba wao ugatua kwao owe unyarire ni ndagatua niki tondagia kahi nungiagatuire tondu roiwa rira wari tuhire we secondary baba ugire ndukamuciare ni ungigatua niguo ndeciririe na ndaugikitwo hau niho ndokire ngigatua baba wao naigua nake akigwa ndagita baba wao agicoke hundu konyiri na nyina agiuka nyina aumo kieni okoguko igo muthuri ni aciarwo guka guko ngwe tondu mami aje haiya Ngai itikaba ungiatua brother yaku kimurasha mam reke ndigatue baba wawe tondu ndingita my brother nduge baba na baba ariho na tondu baba ni aiti cugo ati ndikamuciere ndagenda ya first ri ndi cukuru ri kana akagugatua na kuria kwao akitire we nawe ko hana ati ngimura second gete uguo ndagetire ketuge ni ndaigire tubesha mamu ni arakara
Ni arakara. Ito ndageta kana kau ndageta uguo. Baba wanyu. Baba itu ri. Ni akurakara muno ne ukena tondu kire thibitari akiuga ni ndaciarwo. Akiona mamu taririkana. Uria waugire. Akiuga ni ndegwire nginyiririe horo ucio. No marakara. Auge no marakara. Hindi yo ni ugetire. Hai ndigetire ritwa. Na ndagetani na muthuri ucio. Ndagetani na muthuri ucio biu. Ndageta ritwa riako na ndageta na muthuri uyu. Twatigana nake. Muthuri ayo nyenyuki no niokire kuona ri. Nyoka kuona ni ithenya ciarirwo. Na moka na mamu wao. Mama kurehera kindu. Kana marihe biru. Asa. O mami witu. Mamu anyu no yokuri. O mami witu. O mamu no wanjoi. Nidagia mwana mamu ni anduta maternity anyinukie gwake thiku ya mbere ya keri ndamwira ya gatatu mami ni ukundira ikara ni guthi kuikaria uwo ndamwirire akije wathi kuikaria no ro wa guthinjwo ngimwira acai na tondu nyina gicohi marokire ri na gicohi na ico ya jini ebangite ri wewe ni ndacoke mecirio haria ya jini ebangite ri reke tugaikara waikarania mundu ari kindu onake ni tubece ndeigire ndirete mamu ri twari twagitatire oni wange cicio ni wagura indo cia nyumba ntandaite ki iria ciendetio riu ugure ingi cia ndinagura ingi riu ugure ingi aija na mundu anjariria njira ni acenjetie na ori ndwarikania ndutire igego riri ni andutire no aranjira ni acenjirie na ngitike ni acenjirie eketwene mundu ucio ni agwikara uguo na agiuka tondu ni umire nyenyuki akora athite wira wa stage ko ti wira ngirwo ti ni ona ngiuma ndagwika ati ni atiga nyukire nyina tugicokana twikira ugacingo tukiambia muturire ringi rumwe na Wambui na kana gaka na Kamau itwathi na mbere na muturire mwanake ri mwaka wa mbere esawa wakere ugithie gukinya nuthu ri ucio haria akomaga kagona kuruta wira kwaura mbura ndaguthie wira kungiurire bwe mundu cindangiathire wira ndangikinya ndoro Ngai ngimuria Ngai nduguthi wira riu ni ngumbirerie naku na already wira wakwa ni wendirie no njokire kwetha wira kinjira ca na tondu mamu anyu na mbia ri mwina kuhe mbeca cia wira ati ugu ni gwatirie mwina kuhe mbeca cia wira ngimwira ca ndingihe mamu murigo ringi na ni uramuhete murigo ndathire gwake ndi muritu na ni wendi indo ciakwa ngimwira gwika atiriri ugu remetwo ni wira ri ni njokete gwitunga gutiga eno we mwanake athire wira ndamwira ugu agithie wira thiku ya mbere ya keri ya gatatu agicokera ringi hingi no kuntu kurarira kwa mami witu nyandaga mami nyakunyingata ringi kimai mami ni muturire uri hai ni wari tu haringi akija wakicindia kwirire urithie ugicokia ukundaika mucito waku utakure kiimba ngimwira aca mami tia kuga uguo mundu ungi na wira ndenda kuruta ringi ngimwira ndenda kwirire wangicotige na muturire ucio ni wake hiko kiu ngimwira aca mamu na tondu ndamwite mwanake cio nduikarania ri na ni andereire kana akagakwa kambere ri reke tu continue na muturire ni ndacokire kwa mamu nyokire akihurira thimu ari nja wa gate kwa mamu akinjira ruri nukurire uke kwa mamu wanyu ukire kumuonia ringi ndire wira mundu akiamba akuri mundu niki atigire wira ni gutikitwika ati mundu wa kunyandika wira ni akunjatha ngimwira Ngai ukwandikite wira ndagugwatha na ni wira kwandikite manyita ni hwatiga guthii kuruta wira ngimwira aca ni ubati gwathika tondu ni kwandikwo wandikitwo ki wandikitwo wira kituge ni twacokire gicoko ringi ni wacoka gwake ndacoka ringi na no nyumba ketwe ni ta nyumba yaku tondu ni ndagurite indo no ni ngurite indo ku yuga ira ndigwikwo wandekirwo hindi wengi gigicoka ndacoka ri ni arutire wira wiki ya mbere ya keri ya gatatu ni akihura haro ege ningi Ngai ni ndari wa kuragwo akuria ki kumuria atiriri kugutwika ati nduri thia wira muthuri uyu ndukiro thie wira to ni arega guthie Ngai ati arega guthie kurire mbura kiroko kiwa ndarathie ngimwe ndunyite iburi na unetairo akaruga shapo no waruga shapo mukawe ari murugi munene wa shapo ngimwe no ni wetairo ni mukuru ukaruga shapo utucita go mukuru akije ndirathie ona umodhi ana umodhi ndiwa he Ngai hiya kundu tamayo magi nini yo ndamwire ni akuhura piu ni piu haro piu ngina kundu ndari mundu guthie toni ndirikania ningire kugurwa ningire ndirikania gifa ndikura utire rufa gwake ninga kiuga hena guku ni ndikuira ngiumireria muthenya ucio the foundation ni athire wira kuri wiki mweri ugithie guthira wiki akuhura ni agukwaririria ri baadaye agucoka arie rucio akwari gwakaria ni ikituke ni ahuthaga indo cina ni ndiamenyaga
Ni ahuthagira indo ingĩ ndiamenyaga. Ni ahuthagira indo ingĩ na ndiamenyaga tondu ndirikana ndamukorerire agĩkĩra hamekagira ngacita kwa gakumbero tondu ndoririe mwanake ũngĩ nĩguo anjĩrire akĩnja mũndũ ũcio no akũragire nyũmba Ngai nĩ ndatuire itua mweri ũcio warũmĩrĩire wa kerĩ rĩ ngiuga ndikũrĩha nyũmba wagatatũ ngiuga ndikũrĩha nyũmba tondũ we ũrarĩha nĩ atigire piu mwene nyũmba rĩ twekara nyũmba cia mwene akiuga na nyina Wambũi nĩ mũkũrĩha nyũmba kana mũthame reke tuge mweri ũcio itarĩhire nyũmba yanyitanĩte mĩeri 3 ni ndakorire nyũmba icinĩrĩirwo mũrango nĩ mwene kũu mũtingĩingĩra no mũrĩhire nyũmba ndĩagĩcinĩrĩrwo yacinĩrwo ũguo na ũguo Ngai ĩnũĩ tondu ndoka ndaurire ngĩmwĩra Ngai kaĩ mũhingire nyũmba tondu mauga no mũkũrĩha na mũtikũrĩha ngĩmwĩra nĩ etagwo kĩrago niĩ ndikũrĩha nyũmba rĩngĩ na nyũmba ĩno ithe Wambũi ekuona nake no arĩhe akĩnjĩra ta mũtumia rĩ mũndũ rohithagia mathĩna make ngĩigua hĩma nĩ nyũmĩrĩirie mũno niĩ ndoire ciana ciakwa ngĩringa mũrĩmo okwa mami kwa mami witũ ucokete ta maigana maingĩ mũno ũguo nyũmba icinĩrĩirwo ndiambire kwaria ũhoro wayo niĩ reke tuge nĩ ndokire kwa mami ngĩmwĩra 1 2 3 akĩnja ĩyo nyũmba ndirarĩha ĩtuwe wacokirie kũu rĩu mũmenye wa mũkwari na mwene amũrutĩre indo cianyu mũthiĩ kũrĩa mũgũthiĩ reke tuge niĩ harĩ gatatĩ ndarutaga ndakwĩhĩa nini kũheo ngira mami ngũikara na nguo ici ndĩnacio nacio ciana cia cukuru rĩ twahũraga uniform aikara t-shirt cia my brother magathi cukuru twekarie wiki ng'ima kwa mamu tutari nguo cia gwĩkĩra mekagĩra cia my brother magĩkĩra ma t-shirt mwe cukuru tukahũra uniform ĩyo wakinya hĩndĩ ya tiraki ngathi kahenia mwarimũ nĩ rairwo twekarie wiki ng'ima niĩ kĩtuwe ndahacũrire ngĩthiĩ ngĩaria na mwene ngĩmwĩra rĩu tũgwĩka atĩrĩrĩ ũndutĩre indo ciakwa thiĩ nyũmba ĩngĩ ya raithi tondũ ndirĩ na mbeca rĩu hĩndĩ ĩyo we akomaga kũ niĩ ndiũĩ wahũraga thimũ akauga atĩ nĩ nderire agent ahinge nyũmba rĩu ahũrire thimũ akiuga nĩ enda kwaria na mamu akĩra mamu atĩ ndaugire nyũmba ĩhingwo tondũ ndararĩha nyũmba ngĩmwĩra mami akĩmũria wangĩcakĩhota kuuga atĩa nyũmba ĩhingwo ndũthiĩ ũrĩhe nyũmba mũhingũrĩrwo ndathire kũrĩha tũgĩkario na gĩko gĩake rĩu aragia mamu rĩu rĩ araugire nyũmba ĩhingwo na no thiĩ wĩra ndĩhe nyũmba mamu akĩmũria hĩndĩ ĩyo ngĩmũrekaga atĩa na ndũrathiaga wĩra thaa ici nĩ ũkũhota gũthiĩ wĩra ũrĩhe nyũmba niĩ ndaikarire wiki ĩmwe na ngĩthiĩ ngĩaria na mwene nyũmba na akĩhingũra nyũmba ngĩmwĩra gwĩka atĩ ũndutĩre indo ciakwa arĩ na tũnyũmba twa raithi ũndutĩre indo ciakwa thiĩ nyũmba ya raithi ĩrĩa ngũhota gwĩka atĩa kũrĩha ũngĩkũrĩha thirĩ ũyũ ũngĩ niĩ ndakĩhingũrio nyũmba hau nĩho ndatuire itua rĩakwa kĩhiko gĩkinye mũico twaumani ũguo na mũndũ ũcio ngĩruta indo ciakwa nguo ciake rĩ iria okĩte nacio tondũ okĩte na nguo na karai karĩ hau rĩ akiuma nyanyũkie rĩ ndacitigire nyũmba ĩyo ngĩmwĩra koguo gĩcohie thiĩ continue na nyũmba ĩyo niĩ ndathiĩ gwitũ no nĩguo ndahoya heo nyũmba ya raithi na ngĩoya indo ciakwa na ngĩcihingĩra nyũmba ĩyo ya raithi kwĩ mwene ũcio tũkĩandĩkana nake nginya thirĩ ũyũ nĩ ndĩrĩhaga ongerĩha kanyũmba kau gacingo ndikana ndoire tũcingo twĩrĩ tũtũ tũtingĩiganĩria indo ciakwa nĩ ndagwĩte indo na nĩ ndagwĩte gĩtanda gĩa ciana na gitu ngĩoya tũcingo tũu twĩrĩ na ngĩhingĩra indo ngĩcoka o gwitũ ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmatathi nyũmba ya twaikaraga wa indo ciaku tondũ nĩ ciakwa nĩ njoire na ciĩkwa mamu na ciĩna gũkũ thutha kĩnjĩra nĩ ũramuĩte ũguo ona nĩ mĩbango yanyu na maitũ guo ona ndikwenda ngandũ ngĩmwonia kengwĩre kumania hau nĩtwarĩkania niĩ kĩhiko ndarĩkania nakĩo ũguo ndacokire gũkana kũria rĩngĩ ngĩraiya tũraga njethaga tondũ no ndamũigĩte mũtũrĩre atĩ ũrĩa kwĩragwo nĩ kaitu karia agakuaga maraigwo rĩu no mwana ta ciana ici nĩ Jaden ati mwana ũrathiĩ gũthũkũma kila kitu rĩu ndonire he mũrigo nĩ ũrang'omera reke gĩko gĩkinye mũico niĩ ndatigana na kĩhiko kĩu nginya ũmũthĩ ũyũ mĩaka igana rĩu sofa kana kũkaĩ na 2 years kauga second born kau gake thaici kena kari grade 5 mwana ka mĩaka 11 yo nĩ mĩaka mĩingĩ mũno mĩaka mĩingĩ wow na ndaikara ũguo na ndoka ndacemania na mũrata ũngĩ rĩu ũrĩa mũndũ acemanagia na mũrata ũrĩa ũraibu-inĩ nĩho ndokire kũgĩa gathandiburi na rĩu kau nako wagĩa wĩyendeire kana nĩ ũgĩethera gaka ngĩethera tũtũ tũngĩ nĩho ndagĩra kau no ti kĩhiko niĩ ndarĩkania na kĩhiko ũguo piũ wamwĩra nĩ akũrũga kana akũbehave atĩa nake nĩagwĩtĩkĩra no nĩ gũcukuma nĩagwĩtĩkĩra no nĩ gũcukuma wĩra wa Ngai tondũ no mwĩrire ũmwĩre deep ũrĩa ũrenda
Nĩrĩo arĩruta kĩndũ. Nĩrĩo arĩruta. Ya. Nĩ ndau nyeni kabajikare maica ma wika ndi ũguo ndere twana twakwa ngoya thirĩ haha na haha ngongerera kawĩra ngasukuma mũtũrĩre. Nyũmba ĩrĩa nĩ wahotire kũmĩrĩha ĩrĩa watigire thirĩ? Nilikiria hiyo ya mtu nilipa kidogo kidogo ndio gacigo kau na ngĩcoka rĩu ngiuma buroti iyo tondu no ndari na kĩhiko kĩu ngira mwathani tondu ndingiumire kuto ndari na thirĩ nĩ ndandemũkirire thirĩ ndari hago kahora ndekarire mĩaka ĩrĩ ya nyũmba-inĩ iyo ndehithaga na mũndũ ũcio akahũra thimũ akanjĩra ndirona no gwakĩragwo kamera no ũronetwo nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe twacemanirie nake ngĩhe backup ya gũthiĩ kũndũ kũngĩ nduĩte ndĩrathiĩ na kwa mami ningĩ mũrĩmo ũthiĩ Kĩng'ong'o tondũ warĩ mũrĩmo wa taũni na gũkũ no nĩ atwĩragia akaigua ndĩraikara kũu ndikaraga kũu nĩ atwĩragia akaigua ndĩraikara kũu koguo nĩ ndamũikirie na nja. Ndaumire ũkĩte rĩngĩ? Ndaumire ũkĩte tũmanirwo ũguo tondũ nĩ ndirikanaga ngĩingĩria kana kau gake natharĩ rĩ nĩ erire mwarĩ wa nyina nĩ akũndũmĩra mbeca ndatũmire ona ciringi ona Ngai even a cent. Nĩguo rĩu ndagĩa kana ndĩ thibitarĩ ndirikanaga okire na show na karai na show ĩyo nĩ ndagũrĩte mũrango wa thutha tondũ yahana gĩko no yarĩ njohe na gathuti karĩho kana kau gake no nguo icio kĩnacio nĩcio indo iria rĩa kahe kuma mwana ũcio aciarwo atĩ mwana wĩra ciũrĩ mĩaka 11 ona ndoĩ athomaga atĩa? Ndoĩ athoma iraku ya nyina ũyũ wokĩte tondũ mũthuriwe nĩ atuo nĩ makũragia mwana orire ndagĩka ya mũico na igua nĩ ndauma kwa twatigana na mũriũ wake rĩ onake tũmanirwo ũguo tondũ ndatwĩte ndĩmũhithĩrĩire ona nyina nĩyo ndatwĩte ndĩmũhithĩrĩire tondũ ndamwĩraga na harĩ mwarĩ wa nyina waĩ mũndũ ũyũ wao biũ na ũhoro wake kwa kũruta wĩra nĩguo ndĩkwĩrĩra na kĩhiko kĩa mbere maũndũ macio ngano mahĩtũkagĩria mũtumia ũrĩa na sister yake nĩoĩ koguo sister yake rĩ ndĩngĩkĩ ndĩmwĩre mũndũ nĩ tũtiganie nake ona nja atigana na mũndũ agũgũtũri na mathĩna ya ndakwa ndahĩtũkaga challenges nditũ mũno na nĩho ndaumire gũtigana na kĩhiko yuga reke nduke wa kũhaco na kwĩtĩkĩra ta mũtumia. Hĩndĩ ĩno rĩu wacoka rĩu mwatigana nake wĩikarie rĩ wambĩrĩria kũruta wĩra ũrĩkũ? Ndambia rĩu kũruta wĩra wa gũthiaga kuoya nguo rĩrĩa ciratumũrwo ngathiũrũrũkia ngaheo nguo ngathiũrũrũkia ndendia rĩ ngatwarĩra mwene ngatigwo kĩrĩa ndĩratigwo nakĩo nĩho ndambirie maica ũguo. Nĩ ũgũkũra wĩra ũyũ? Reke tuge nĩ ũgũthiĩ ũkũrĩte tondũ ndahotaga kwĩigĩra 200 o mũthenya ngaciga gĩtatĩ-inĩ nĩ handegire gĩtatĩ rĩ niho ndahingire maũndũ mothe ngĩgũra kabĩrũ gakwa ngĩgũra kabĩrũ gakwa ngĩhota rĩu ndiraheo nguo ciene rĩu ndahota gũtumũra twakwa mwana kwa ndiagũra kabĩrũ ka goro o mũtumba o mũtumba wahingũra ũkorũria ngorũria neho hokire atĩ no njethe handũ ndingĩara barabara ũrĩa mũndũ endaga gũkũ titi nĩguo twendagia hwainĩ gwĩtagwo rĩu mĩarĩro nĩ ndethire handũ ha kwara ngahacũ hwainĩ ndauma gũthiũrũrũkia rĩu wĩra wakwa wathirũkĩte ũguo kahora no o life-inĩ ĩyo rĩ nĩ hĩtũkĩte ma-challenges maingĩ tondũ nĩ ingĩte mathirĩ-inĩ tondũ wacana no cirathiĩ cikũrĩte no irathiĩ ikũrĩte ũgekora nĩ waingĩra mathirĩ-inĩ na ti kwenda ũgekora nĩ woya rũni haha na harĩa nĩgetha hote gũkũria mũtũrĩre waku na twana twaku. Na nĩ mathirĩ ũgũcoka ũrĩhe? Mamo nĩ ngũrĩra na ngehithania watũra wethagwo nĩguo nĩ ndĩrethwo ngathiĩ gũthirũrũkia thoko ĩyo na kũu ngatiga kwara hau barabara ngathiĩ ũguo ya o ciana ithome ya nĩ ũkũgwetete mwana ũyũ wagĩire secondary rĩ I mean wĩ secondary rĩ ithe aracokire gũka gũgwetha juzi wathiĩ atĩa? Okire kũnjetha juzi rĩrĩ atĩ arwarĩte agakoma wodi mamu wao magĩciria atĩrĩrĩ atĩ nĩ maũndũ arahĩtũkĩra nyina nĩ aitwo harĩa nyendagĩria kamũkũnji agĩũka akĩnjĩra nĩ Samuel arĩ wodi na nĩ arwaite H pylori ngĩmũria ũrari horo wao akĩnjĩra Samuel ndũngĩmũririkana ngĩmwĩra ũrĩkũ rĩu ndatuagira ndiramũririkana ngĩmũria mamu nĩkĩ mũrauga atĩ arwaite H pylori na arenda gũkuona anene na njĩra ĩrĩkũ mĩaka igana 17 hĩndĩ ũkaitũkana na mĩaka 17 aruga kũnjetha ngĩmũria ũroka kũnjetha ihinda rĩrĩkũ mĩaka 17 baadaye atĩ arĩ wodi na arenda kuona Rose ũguo nĩguo augire ngĩmũria tondũ nĩkĩ kũrĩ niĩ ndathire wodi na ngĩona mũndũ ũcio ngĩmwĩra rĩu ngĩmũria mĩaka ĩyo yothe rĩ ũtũraga kũ ndirakũririkana
akija ni ndarwarire no ndauga ni sorry undekere kimutona ni kikuri akiuga ni andu warite ni ndronete gutura muturire uyu ndauga undekere na mwana wakwa kure na thayu ngimwete kuhe maundu nie miaka yo ndi kora guo ndukambi kuhe maundu mangi ma gwiciria reke tuge ndamurorire sister yake auta jenuru yo na tukionana nake ngimwira ni mutikajoki na thutha ku ni ndaumire kuma ni ugo tukiumana sijaipatana na wao tena enda menda ru kujokia na kwa muci no miaka ni mingi muno miaka 17 na ni ugo ni ndagenda ni orire na agithia thiite Hey. Oka ugwetha after 17 years. 17 years. Ciana ici nĩ ikũragia ũhoro wa maithe mao. Acha. Ona ta rĩu Wambui rĩu Wambui ataulizangi. Gatuge Wambui no andahika nake. Niona maundu mandahitukagira. Atawezi uliza we wahikiri. Wa second born. Niona gore twahituka ya maundu ngina kudahura goka kanini tukaigeta na kuja. Nona na mundu ciandesaga. So butu sema Wambui ena experience yanyu muturiro yahitukire kuona ndagiuria ata njainiuriza ni mwikaraga nake mukaria uhoro wa maisha tariu ukamwira nie ndakugeire ndi form 3 ndikoyo ndadakero ndagire form 3 inura mundu ahitukagira urataini lakini hatujaiongea beyond mundu ngira deep hatujaiongea sana tutitwaria muno mundu ta Kamau ni agukuria ithe acha Kamau ndo yajuria Kamau oithe ni uyu ithe wa kana gaka gaka gatatu ucio niwe mangite ati baba wao no nake ruo nagitagwo baba arienda onake ni athire akura niki ketuge life yake yacemaina ma challenges ura mundu angiwa athamenyire athie kundu kungi ona rio nyiri no ri ketuge twari relationship ini kiro mundu angiwa ati ni agia na mutimia tino amuteithie na ciana aca ona wake wagiro ri no gusukuma o riu athire tauni ingi athire tauni ingi na ni mwaragia ni oragia mwana wakwa eke riu kana ena ifuku kana kitu gari mwana ngikiro gwa na stoke no rie mwana hana tete ifuku o muhana ati just that ti ate ni ifuku aca kana uge ni ndagure mwana kina aca mutiri aca we ndakwira ugu riu usurvive gati ni survive ugu ni ereti bi survive kana ukoyaga thire haha karuni haha ugathi ukaiga stock ukarihaga andu aria ogirura wira waku maisha magathi na mbere utakaraga form 4 sukumanaga na kogu no wakari boarding taru kari form 4 kurende kara ingatitwo ndera mwalimu ndo wakaikete ringi kamwire kakinye kurikia ri tuko amenya ni atie tokai na thire munene kaja sasa mam no atuko karibu kumaliza dama usijali hata ukimaliza hiyo ndani nitakilia kabla uende pahali kwingine ndake alire ona yangi tusabivaga uguo kahora ona kire ona ri waikia cukuru ino waikia ino kariha nyumba tondu nyumba no nginya muri kiriha na gastoko kongerea kanini uni sabivaga uguo mathire ni mundu aingirire mathire nigetha hote gusabiva muturire tondu nende menyire ati no ndiitikire ri ni hondo ni kaba kuria ciana ciakwa weitikirira ha ngaitikirira riri no haha gathandi mundu acemania relationship ini tondirikanaga ndagia ndari mundu uyu kituke first ni andaithirie ni aheire mbeca cia kuguria mwana nguo but kumania hau hakuna ngiuga ina ndiguthiuruka ringi ta mutumia kendere ciana ciakwa no niguo ndetikite mbe ngiwa ndikahika ringi ni ndigwite ndikahika no ngite ndukahika hapana kuma ndahikire mundu ucio akirita igo uyu ithe wa second born ni ngiuga ndikahika ringi ya hiyo nilisema hivyo ngiuga ndikendere ciana ciakwa no andu mathia magacemania na mundu ugakora uyu nungeire kana nona na akwira ni akurera mwana kurera wapi na uti mwana ararera utire no ifange na ciana ciako ni ngiuga hereke ndiitikire na ngira mwathani undeithie ndere ciana ciako wow ya maundu maya mothe riri tondu twambirie kwaria nawe haha ndona watuika emotional mbere ya tukite kamera-ini ri maundu experience ino yothe ya muturire waku ri igutigite wi mundu hana atia mutumia uhana atia kituge ni uradigitwo ri no njugire ni no nderire twana twakwa hota kwelea twana twakwa Ngai andeithie kira kini ndirona ngasukuma muturire ya ni uri maruru na athuri aya ni ndigenda ringi hapana ni asasingo mathani ndio ni hadi kaivu nile watoto wangu tondu rathi gacema na mundu kumbe gakora mundu no toria ya ukona he
kaigwa ndo makao mahana-inĩ hakuna mwenye anabadilisha maisha yako lazima ushome na mũndũ kwa tarehe yake gũcenjeria mũtũrĩre uti mũtũrĩre agũcenjeria ona hĩndĩ ya wĩkĩra kĩronda ndona ukabandere twana twakwa ũkĩcemanagia na maũndũ mandacemania namo anako nĩ wĩra ũcio kona rĩmwe nĩ wagaga wĩra rĩmwe wakwa nĩ kũraura ta rĩu kwa tũhingũraga mawĩra kũngiura mbũri ingĩhingũra ithi barabara ũkota igire kĩndũ nĩ mwararĩra tondũ rĩu ndũrĩthiĩ kwara kwĩna mbura aca na nĩ igũragwo gĩtugĩ nĩ twendagia tondũ inukaga ũguo ya inukaga ũguo wendagia kĩ nyendagia iratũ cia men na trench coat kama sai msimu wa baridi nauza hizo makoti na viatu samtushi cia rume kana cia rume tukainio gwana twana ya na muthenya ndukiaga kwendia kĩndũ ndũngĩinũka ũguo no rĩmwe rĩu ũkona mũrigo nĩ kũrwakira no rũciũ no wakira mũthĩ rũciũ ũtigakora ruhana ũguo ndĩrorio ũguo nĩ ũndũ wa mũtumia ũrĩa ũtũraga enyitanĩirie nyũmba nĩ atigirwo nĩ mũthuriwe ndekenyitanĩrie nĩ eitĩkire na umĩre arute wĩra gĩtuge mbica iria angĩambia rĩ bora Ngai aingĩrĩre kana ũrĩa igana ĩthiaga ya pararamĩte bata nĩ wĩĩtĩkĩre ndũngĩinũka ũguo atĩ wĩkare hau ngaugia depression kana ũkinye kwĩyũraga nĩ ndingĩyũraga aca ndahũraga ndige ciana ciakwa nao cikurerwo no maigwa ya Ngai cema kasira cirima rĩu nĩ ciana ciakwa ciũĩ nĩ niĩ baba wana nĩ mamu wao wow nĩguo moĩ ya andũ athuri aya ta rĩu ũcio wa mbere nĩ watwĩra we ndũkwenda gũcokio na kũu thutha koguo ũcio nĩ ũrĩ marũrũ nake nĩ ũiguaga wĩna mathire nake piu kabisa tondũ nona haha nĩ ha cukuru nĩ haka cukuru nĩ yathira na mũndũ ũcio nĩ agũtiganĩria ya ngwa ndĩ na marũrũ maingĩ biũ atĩ mũndũ ũcio agoka ndagĩka mũico rĩa atĩte mwana anenehire ho nĩ kuonania atĩ mũndũ ũcio kona kono mwahikanirie gũtikĩko kĩngĩarĩha ya kĩngĩathirire biũ ya ũyũ ũngĩ nake mwahikanĩtie ũkũmwĩciria nĩ ndingĩmwĩciria tondũ ũcio nĩ angĩanjũragire mũndũ wa kũruta igũrũ nĩ wa gũkũraga ya na niĩ ndondagia ndangĩkinya nyite kaitu gaka gakwa hapo ndipo niliona tutafika hapo kwa mũndũ ũcio nĩ agũkũruta igego na kwĩ indo arahũthĩra ndũramenya rĩ no anarĩ kuonia maũndũ mangĩ ya nĩ ndoneka kĩhiko kaba ndagire kaba wĩikare ũguo wĩcingo matha wĩĩtĩkĩre nĩ agũkũrehera hiki kana kĩ aca bati nyakũraga nakũu nakũu nja agoka rũciũ ũtice kũmũria kĩũria nĩ agũkũrwaria aca gĩtuge Ngai nĩ atharire ya ndiumire ndwarĩte atĩ kana atĩa okay ndakwĩra ũguo Rose ũndũ ũrĩa ũthomete mũnene mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre waku rĩu wĩ single mother wa ciana ithatũ atungĩrwo ikaria kairĩtu gaka ka mĩaka 16 thĩ ũkahekĩrĩra ta tata wao nĩ gĩthomo kĩrĩkũ kĩu ngiuga gĩkĩ nĩ thomete na ndingĩrekia nĩ nondekere atĩrĩrĩ mũndũ akĩamba kũmenya nĩ aragĩa ũrata na mũndũ wambe wĩkare na mũndũ ũcio wambe ũmenye life yake na ũrĩa ikaraga ti ũthiĩ ũhihanyũkĩire maũndũ tondũ niĩ ndaguire nĩ ũndũ wa kũhanyũkĩra maũndũ ya na ta rĩu ũguo mama anjĩraga njugaga kaba ndingĩamũthikĩrĩirie tondũ ndiamũthikĩrĩirie tondũ ndiakinyire hau tondũ niĩ ndingĩrĩ kũnene ngekuwa mbali sana huyo mtu alinirudisha nyuma sana kabisa rĩu nĩ endia wĩra wakwa na wathira ndacoka tuziro na indo cia nyũmba rĩu ndingĩra mũndũ nĩ ũtuĩke wa kwĩtĩkĩra na wĩnyite ningĩ ndakahike tondũ ihinda rĩa Ngai rĩngĩkinya nĩ ũkũhika rĩ unasaureka but kwanza usome hiyo mtu umenye ũrahikĩra mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ tondũ niĩ ndiũĩ mũndũ ũcio nĩ anyuaga nginya indo ici sikuwa najua na ketuge nĩ Ngai watharire tondũ aingĩ nĩ maroraga atumia na ciana ketuge nĩ Ngai watharire kana ũkanyitĩrwo mwana niĩ ndingĩrira kĩhiko kĩu hapana kana ũkanyitĩrwo mwana waku maĩkwo nĩ maranyitwo ĩni na agacoka agakũraga kana akamũraga inyuothe ya okay Rose Wanjĩra wendagia iratũ na trench coats kwa ihinda rĩrĩ kwĩna heho wendagĩria ha nĩgetha mũndũ ũrerorera TV nyamũ metha ya Kagoni na nĩ ya Nyĩrĩ nyendagĩria harĩa Kĩmathi opposite AP niho wendagĩria nĩ nyendagĩria hau thĩ mathaa ma hwainĩ mathaa ma ũtangĩnyitwo nĩ kanjũ tondũ hĩndĩ ĩno ĩngĩ nĩ ũkũng'ang'ana na kanjũ kwani ũkũnyitwo nĩ kanjũ nĩ twendagia mathaa ma jioni na mũthenya wa thoko nĩ tũthiaga Asian Quarter
Ni quarter market thia muthenya wa Wednesday na Saturday yeah inaguo mithenya eno ingi muthenya ukoragwo ukiruta wira muthenya riu ri kituge ngoro ngithambira tuta icio igotire na ifungo ngekira mathaa makinyangagira twana twakwa ugacoka riu ugacoka na tuthiana tu barabara koguo kungiura turage ona tu hau barabara twana twakwa ni ugu itutigira tu turi thutha tondu ucio giakire body ruti ndi ukirikia ambeka no mieri migana ona so kiumira umagira turika homework ri tugwika twinuka na murinuka thaa cigana thaa 4 cio tuku tugwika atene twabatara mbeca Monica turabatara mbia menyumba ni abatara kurihwo cukuru ni abatara kurihwo ni kuririo ni mamenyerie muturire wakwa twana tutu tuthomagira twamenyerire tukoma thaa 5 ati ina tugathi cukuru thaa cigana saa 5 saa 6 na tugukira thaa cigana kiroko tugukira gaka ka grade 5 riga gukira thinacara gaka na thari gukira themu twamenyerire ukoma mathaa macio mamenyerire toro wa ganita wagire mamenyerie mathaa macio so duenya nirio muri inuka mwike homework twike homework turuge ni turikoma muno thaa 3 etigetie murie mucokere mukome ndi turikoma thaa 3 etigetie ndakwira uguo tondu riu ri mwena nginya uri thira twana tutu na ndurihikura muthenya kuria muthenya urihikura 5 mabicemo mathaa makwara mabarabara no menya riu thecio thaa 2 thaa 3 ni ukorwo na customer 1 2 3 nona uno nginya wethe tondu nywa nyumba ni gwetereire na cukuru ni gwetereire na irio ni gwetereire ni gwetereire na niwe muthuri na niwe mutimia na niwe mutumia uno nginya we okay neguo all right so Rose thank you so much ni guka metha-ini ya Kagoni ciana ici thomagira public kana public na thiku ici ni kurihagwo kurarigwo wega muno kwina kanathari ketuge nathari no nginya uririha public no nginya uririha mauga ni free na gutiri ni irihagwo turihaga uri we secondary niwe murigo ucio ndagwire kende mutware boarding ni ndathomire ndi na ni ndoraga njuga ngiginya ni ndigatware boarding taruta mumuriha mbeca kana average tamu ya kana gaka ketuge we boarding we boarding iroko hakwe 15 na magana matandatu o tamu koguo mwaka ni roka kindu 50 basi niho cirokira niho cirokira ketuge tariu thaa ici karokite mucika na thiri ndira kenduka makethiri cio ntukuriha tukinya guthi third term tuko twariha aje mama unajua third term tunakaa 2 miezi tufanye KCSE demo usijari hata ukimaliza ukiwa na deni tutaenda tukilie odra keli yeah wow okay so mwirareri ucio ni wetuma nake muthenya wa umuthi etagwo Rose Wangeshi Mathenge ni single mother wa ciana ithatu mutumia wirutagira wira wake ni weigwira nginyagia thaa iria ciana ciake marakoma umakigeria kuhaso nigetha mone gia kuria renti na cia thukuru kugwire Rose tondu kuri ona atumia mundu aikaraga nyumba akauga ndekuruta wira ringi ona agakiruta ona wira uyu ungi kana ona agakigwo ni muthuri wene kuigwa ati we ni urihinga thaa 4 na ciana ciaku bara I think for me iyo niyo tugaga the strength of a woman na kwirutira kwa unyina ugetha wone ciana ciaku igithoma so we celebrate you Rose na mwiroreri ni ngwiraga hari guka githomo I'm so passionate about it especially ngiona mutumia ureringiriria guthomithia ciana ciake niho ngwiraga mwiroreri ni haria nguririkanagia no wiime ranji kana wiime sapa miru imwe yaku ringi uriaga miru ya 500 kana 1000 kana 200 kana ukiria ukoragwo ukiria muthenya uria urehinga tondu ni njui ni wihingaga ri mbeca icio ungigurire irio icio ri uikirie Rose athie a clear balance ya thukuru iria mwiritu wake ari ni balance ya mbeca cigana uguo roka karokete na 44,170 44,170 okay yeah. So to average 44,000 so mwiroreri ungikorwo wina uhoti na njui wina guo no wikiririe Rose in one way or another athie a clear balance hiyo nigetha mwana uyu eka kigeranio akaheo results ciake na kahota riu gukingira thini wa university kana
college kuringana na uria egu perform tumuteithiririe tondu already ni atindikite haria hanene haria hanini niho atigaritie no ngienda kumusupportera twana tu twake twi primary school ri is still okay, we welcome you to do that. Tugaga uria weka kuri aya akwa ni Kristo weka na ni tugaga mugikuyu ni ugaga mwana wikio ndagaga muthambia ni waigua rugano rwake ni mutumia uria rutira yake no hari arabatara kuhurwo kajeki kidogo na ungeigua kwenda kumugurira mbelu ngima ya mutumba iri njira ya kumusupport thini wa biashara yake is still okay. Na tugaga tenda wema nenda zako. So Rose ni ugutuhe namba yaku ya thimu nundu wa mundu ungienda kwaraniria nawe nundu wa itumi iria ciothe na ingi angibatara no Rose ni very clear ndarenda muthuri Rose ndarenda muthuri neni we ndarenda kurera twana twake kuhika iza no. So Rose tuhe namba yaku ya thimu 0798 34 39 97 no ngicokere ringi 0798 34 39 97 kuruta Rose Mathenge. Rose ni uri ta pressure uguo kana mirimu ino yukaga na stress kana aca rĩo Ngai nĩ anjigire kando hote kũrera twana twakwa ni ndirwaraga ndirĩ mũrimũ na ũrĩkũ na pressure I mean stress ni uhotaga kumiga thi kabisa ni kwĩtĩkĩra ĩtũkũ ni gwĩtĩkĩra Monica kwĩtĩkĩra no kemenya uri vile iko mũndũ mothe ũkaiga harĩ Ngai true no kamwĩhoka very yeah, good just that okay sawa mwiroreri thank you very much ni guturumirira thank you ni guthie na mbere na gutucagura ndehoka ng'ano ici ni ra ku inspire in one way or another nyandikira uria urathoma thini wa comment section. I really need to hear from you. Nyandikira hau thini wa comment section, like this video, share. Algorithm ni endete muno when you do that. Gwiraga go support creator is very easy, just subscribe, like video yake, andika comment, weka uguo. God will do the rest. So twikire maundu macio hau then iri ta njira imwe ya gu support metha ya Kagoni nayo namba ya Rose Mathenge niwe ugwandikire hau uguo tuuga kiu ureima that what you're fasting please msaidie nayo ende clear hiyo deni ya 44,170 ono ungienda kumiriha direct to the school. Rose ni agukuhe details cia mwana wake na thukuru ĩrĩa arĩ na bank account. Koguo ungienda kumiriha directly to the school. In fact tuguona niguo tungienda. Ungienda kuriha directly to the school ni ukuhe wariria Rose namba-inĩ yo yake ya thimu ni agukuhe ritwa rĩa mwana, thukuru na bank account ya thukuru. So mwiroreri thank you very much. Njĩtagwo Monica Kagoni ĩno nĩ metha ya Kagoni.